Theophilus TV, Murata wa Ngai. You got
THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. Gona niguo tarie gothera we mutheru we Ngai gothinga we muthingu we Ngai kwihokeka we mwihokeku gutweretie gona uguo niguo tarie gona niguo tarie gona uguo niguo tarie Gothera we mutheru
twagukuria muno Ngai, twakwambararia muno Mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio.
nitwacokia ngatho Jehova nitwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova twakũinamĩrĩra Jehova twakũinamĩrĩra mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtwacokia ngatho nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twacokia ngatho ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ wega waku rekio maigane nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata ti therũ we wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru mũrĩithi mwega wĩ mũtheru mwene ũhoti wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene riri nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twamũtheria na thakame ya gatũrũme twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake teng'erania na arĩa marateng'erania nake hiũrania na arĩa marahiũrania nake
aria mamwendagira uru me moko-ini maku, aria mamwendagira wega ni arathime. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Ni wega ni tondu wa kumuitiriria maguta, ona ni wega ni tondu wa kumuthura na kumwamura. Kiugo giaku reke kimutongoragie. Thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio muriithi mwega. Ndaneana ritwa riri Theophilus Church moko-ini maku, niwe twihokeire wira uria urutagwo kigongona-ini giki. Ritire moko-ini ma mundu, ritire moko-ini ma andu, no ri moko-ini maku Ngai. Ruwirira murataguo, ruwirira wira waku, rugamia wira waku. Niwe twihokete Ngai, niwe twihokete muriithi mwega. Tutihokete aria mari igweta, tutihokete aria mari hinya, na tutinamirira aria mari igweta. We wi Ngai utacenjagia, we niwe tukuinamirira, we niwe tugutugiria, we niwe tukwambararia, we niwe Ngai witu, we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu. Thino yothe yaraga riũa, kigongona giki ki moko-ini maku, kigongona giki ki moko-ini maku. Tukuhunjia thino yothe yaraga riũa, ino yuraga mbura riria wenda. Ni ukwigocithia na kigongona giki guku muhuro uyu wa riũa, na ithuĩ ni tukwanĩrĩra ngoga yaku, na ni tukuga wi mutheru. Tutigwĩtigĩra kuga wi mutheru, tutigwĩtigĩra kuga wi mutheru, tutigwĩtigĩra kuga wi Ngai, tutigwĩtigĩra kuga ni uri hinya, tutigwĩtigĩra ni kuga ni uhonanagia, tutigwĩtigĩra kuga ni wohoranaga, tutigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tutigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio, tutigwĩtigĩra kuga ututigithukanie na Misiri, ututigithukanie na Filisti, tutigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tutikoinamirira Afilisti, tutikoinamirira a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gazing,
tutigithukanie na igongona cia lesbianism, tutigithukanie na waganu uyu, tutigithukanie na umaraya, tutigithukanie na utharia, tutigithukanie na uici, tutigithukanie na hoi mihianano. Twoiga we mutheru, twoiga we mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru, twoiga we mutheru, na twoiga gutire ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, gutire thayo ungi ta waku. We ngai mwagiriru, we ngai mwagiriru. Ngai we ni thengio ni tondu wa gututhura ona gutwamura. Ritwa riaku rirotugira, tutiguguconorithia, tutiguguconorithia. Nituguguteithia ngai witu, nituguguteithia muriithi mwega, nituguguteithia ngai witu. Ritwa riaku rirotugira. Twambararia moko maitu na iguru, tuthererie moko maya Mwathani. Waruthereria moko maitu, ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara, twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita, uria uinainagio ni uthingu na utheru. Ritwa riaku rirotugira. Turia muhiriga uyu Mwathani uria ruagirira, uria uragiria, uria hotanagira. Ritwa riaku rirotugira. Ruthereria moko maitu, tumatheretie na thakame ya gaturume, tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi, kia nabii, tutioe kuhotwo ni taki. Twi wira wa moko maku, twi wira wa moko maku. Ruwirira wira waku Ngai, ruwirira wira waku Jehova, ruwirira wira waku muriithi mwega, ruwirira wira waku Ngai uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira. Twoiga we mutheru maundu-ini mothe, we mutheru Ngai. Ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume, ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya gaturume, ngĩtĩkia andu aya me moko-ini maku. Noguo turi karũru gaka kanini, tuhe hinya wa kuhota kugarũrania muikarire wa mukristiano, muikarire wa andu aku. Tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma. Tuhe hinya muriithi mwega, tung'auranie uhoi wothe wa mihianano to bururi-ini thino iyothe, to bururi-ini thino iyothe, thino iyothe, thino iyothe. Gutiramakania, gutiramakania, no ni turokirira wira wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Tuhe roho wa ugi, tuhe roho wa ugi Ngai, tuhe roho wa umenyo, tuhe roho wa utauku Jehova muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira. Mitino yothe ya thagiririo ya barabara iria thagathagagwo ni andu mena mwiri na thakame na hoi mihianano, twitigithukanitie nayo. Cioho ciothe cia daimono twitigithukanitie nacio. Setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio. Twaharagania micemanio yothe, twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano, metha iria cikarirwo, ite iria cikarirwo, mikawa-ini iria matunganaga. Twamihinga yothe, twamuagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hitithania neme cia andu aya, hitithania neme cia andu aya, hitithania meciria mao, twagira wabici ciao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wigocithie muriithi mwega, wigocithie Ngai wa iguru. Gutire Ngai ungi tawe. We niwe muthamaki wa thamaki, we niwe ndagitari wa madagitari, we niwe profesa wa maprofesa. Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtwagutia, nĩtwagutia muno, nĩtwaguthathaia muno, nĩtwakwambararia muno. Twanĩrĩra twoiga we mutheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We mutheru, we mutheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twi moko-ini maku, ndugamite ta muriithi
na taitha wa ciana nyingi roho wa guoya gutire roho wa gutarania gutire roho wa gwicokia gutire ngakwira ni thengio Ngai we ruagirira Lawi we ruagirira aruti a magongona we ruagirira andu aku ruwirira wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen. ATUMWO, erekereria hariwe.
makire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Shayo tayaga niente wiki nekoreruo rukorago gorodingi nowe onkemenya tonduwe ruidekaga ndugiokengayo namakire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe ndugioke ngayo namakire ngoro yakwa ndugioke Jesu ngaithanire ngoro yakwa ndugioke Roho Mutheru muteithia wakwa Utatu Mutheru nderekereria hariwe Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo niguo Ngai endaga ethe-ini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11 rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jesu Kristo tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jehova Ngai tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane mutura muoyo we Ngai utari muthutukanio tonya kwao mecie umakire ni tondu wetha umaringire ni tondu wetha utugi-ini waku na wihokeku nindagucokeria ngatho na nindakwambararia ndamarathimira ngari ndamarathimira mĩciĩ ndamarathimira apartment ndamarathimira flat ndamarathimira ndege ndamarathimira mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimira ciana cia nyanake ndamarathimira ciana cia iretu ndamarathimira athuri ndamarathimira atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku ni ukanyitanira na ithui tukimuhoya Ngai mutumbi tukimucokeria ngatho tondu uguo niguo endaga Kristo amukirugoci tuyagukwira ni wega gaturume kari riri ni wega muthamaki uri tha ni wega Ngai mwene hinya wothe tutiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ kĩrutho gĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire umuthi ũtukona gĩa kũrĩa tutiarĩ na gĩa kwĩhumba ciamagarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire
utari mundu witiraria wagirire ugituecia magarurira urogocio gaturume kareriri. Oroho ni ukanyitanira na ithuĩ tukimuthathaia Ngai mutura muoyo na kumumenyithia mabataro maitu ota uria augaga thiini wa mandiko thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atiriri ciere atiri Jehova oiga ota uria nie nduraga muoyo ri ti theru maundu macio mwaria ngĩiguaga na matu makwa nomo ngamwĩkĩra. Kurekanĩra nĩ gwaku, gutheria nĩ gwaku, guthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Na wewe Bwana, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno yangu no maneno haya naomba
wewe Bwana, maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana, maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno yangu ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, Jehova, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. Wacha maneno yetu yakiweza kutawaliwa nawe usiku wa leo. Ni gutwakwira tugai utukwe wa umuthi tukiambiriria ibada ino ya muthenya wa umuthi mutura mu twakwira tu tukwe wa umuthi Ngai twithinyi wa covenant ino ili muthenya wa 17 Ngai twambie tu na gukwira tukwe wa umuthi tu Ngai reke ciugo tu cia kanua gaitu Ngai ciugo cia tunua twitu mutura muoyo reke citore tu Ngai citongoratio niwe Ngai
utukui wa mothe ni gutwakwira tu Ngai na ithu toka tu gukuhoya utukui wa mothe tukiambiriria ibada ya muthenya wa mothe Ngai thiini wa covenant ino Ngai toka tu gukwira utukui wa mothe gagukana gukuhoya tu Ngai mutura muoyo utwarane hamwe na ithu utukui wa mothe tu Ngai toka tu guguthaitha tu mutura muoyo urekererie tu araika kwa guguthathaiya na njira ya nyimbo na mahoya mutura muoyo utukui wa mothe makoro thiini witu mutura muoyo tugikurutira igongona riri Ngai tutigakorwo na mundu thiini witu Ngai tutigakorwo na mundu thiini witu tutigakorwo ni ithu turatongoria tu Ngai tuhoya tu gukuhoya tu Ngai toka tu gukuhoya utukui wa umuthi tu Ngai urekerie princess yaku tu mutura muoyo ikorwo hamwe na ithu utukui wa umuthi Ngai nigetha twarane hamwe na ithu utukui wa umuthi toka tu guguthaitha tu mutura muoyo witikire tu utukui wa umuthi mutura muoyo utatu mutheru akorwo hamwe na ithu utukui wa umuthi Ngai twatherie giikaro giki mutura muoyo twatherie giikaro giki utukui wa umuthi mutura muoyo twagetua kigongona giaku utukui wa umuthi tugithi kurianira hamwe nawe mihitwa mutura muoyo twakaribisha tu mutura muoyo twa welcome tu mutura muoyo princess yaku mutura muoyo ikorwo hamwe na ithu mutura muoyo twa welcome hinya waku mutura muoyo nigetha twarane hamwe na ithu Ngai tumomba tu mbingu litufungukie usiku wa leo we mubi wa iguru na thĩ Ngai mubi wa iguru na thĩ mutura muoyo niwe turathathaia utukui wa umuthi Ngai niwe tu turenyiheria utukui wa umuthi mutura muoyo turagwambararia tu utukui wa umuthi tu mutura muoyo tukimenyaga kwina Ngai nyingi no tugathura we mutura muoyo mubi wa iguru na thĩ guguthathaia utukui wa umuthi Ngai twaguthaitha tu mutura muoyo covenant ino ya muthenya wa umuthi Ngai ya muthenya 17 mutura muoyo reke tutikarute igongona riri twina o mundu thiini witu mutura muoyo etekera kwarukia hinya waku etekera kwarukia mutura muoyo presence yaku nigetha twarane hamwe na ithu Ngai tugigurutira igongona riri gitikegere nawe mutura muoyo tugithi gukurutira igongona riri mutura muoyo rigukinyirira wewe gitiine giaku kionene utukui wa umuthi twaguthaitha tu Ngai itikira gutwarana hamwe na ithuĩ tuhingure maitho maitu ma kiroho Ngai tuhingure matu maitu ma kiroho mutura muoyo hingura meciria maitu ma kiroho mutura muoyo hingura ngoro citu mutura muoyo nigetha tumenye kiria we urenda nigetha tukwiciria wega mutura muoyo nigetha tukumenye wega mutura muoyo nigetha tu understand wega mutura muoyo hingura mbuguiro citu Ngai twaguthaitha tu utukui wa umuthi wacha isije tunajiongoza tu kwa barabara hii wacha isije tu ni mawazo yetu ndiye ambaye anatuongoza tunakuomba usiku wa leo kubali kupelekana pamoja nasi kubali tujitanishe na wewe usiku wa leo kubali kuwa pamoja nasi kwa ibada ya usiku wa leo
tuna welcome tu presence yako iwe pamoja nasi. Twaguthathaiya tu Ngai, twagutia mutura muoyo, twagutia mutura muoyo, twagutia tu Ngai, twagutia utukwi wa umuthi Ngai, twagutia tu utukwi wa umuthi mutura muoyo. Ndukareke mutura muoyo tuthie twika, ndukareke mutura muoyo nyimbo iria tuguguthathaiya nacio mutura muoyo ikorwo tu nĩ ithuĩ tu turetongoria mutura muoyo. Twahoya tu ũtatũ mũtheru Ngai akorwo thĩinĩ witũ mutura muoyo. Twaguhoya tu Ngai we mutura muoyo, ũtatũ mũtheru ũrekererie tu thĩinĩ witũ, nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ tu kwĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ tu kwĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha twarane hamwe na ithuĩ tu kwĩ wa ũmũthĩ Ngai. Twahoya tu mutura muoyo gũtwarana hamwe nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai, tũtingĩina nyĩmbo mutura muoyo ũtarĩ thĩinĩ witũ, tũtingĩgũthathaiya na mahoya mutura muoyo ũtarĩ thĩinĩ witũ. Twaguhoya tu Ngai, twa welcome hinya waku Ngai, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekereria hinya waku mutura muoyo, rekereria hinya waku tukwi wa ũmũthĩ, rekereria kiugo gĩaku ũguo ũrenda gũkĩrekereria ũtukũ wa ũmũthĩ, rekereria mũgambo waku ũguo ũrenda kũrekereria ũtukũ wa ũmũthĩ. Twakũhoya tu Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa covenant ĩno mutura muoyo ya thikũ te mutura muoyo cia gũgũthathaiya we mutura muoyo na gũkũmenya makĩria Ngai. Twakuhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twaguhoya tu Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ watũnengereria kanya kangĩ ya gũkũrũgama haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mutura muoyo, kuona mũthenya wa 17 mutura muoyo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kanya gaka Ngai, twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci mutura muoyo. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa mũciĩ wĩra-inĩ barabara-inĩ mutura muoyo, wamũnengereria kanya kangĩ akorwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ 17 thĩinĩ wa covenant ĩno mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mũthenya ũngĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnengereria kanya kangĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mĩhũmũ mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twahoya gũkũmenya makĩria, twahoya gũkũmenya makĩria Ngai, twakũhoya gũkũmenya makĩria mutura muoyo, twahoya mutura muoyo ũkũigua makĩria mutura muoyo. Tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo. Vile ulivyonena jana si ndivyo utakavyonena leo, vile ulivyotenda jana si ndivyo unavyokuja kutenda usiku wa leo. Una jambo mpya ambayo unakuja kubadilisha, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mioyo yetu, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mawazo yetu, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mili yetu Yesu Kristo. Wale waliokujua jana si ndivyo watakujua leo, watakujua tofauti Yesu. Tunakuomba Yesu, usikubali kuficha uso wako usiku wa leo, usikubali kufunga mdomo wako usiku wa leo, usikubali kuweka mkono wako chini Yesu. Kubali tu Yesu, vile ulivyonena jana, tunakuomba usiku wa leo, nena zaidi. Vile ulivyotubariki siku ya jana, njoo utubariki zaidi. Tunakuomba Yesu,
We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God. We give you glory, Lord, as we honor you. Jesus. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are oh, we give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you, Jehovah. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You You are wonderful, we exalt you. You are wonderful, we glorify your holy name. You are wonderful.
wonderful. We exalt your name tonight, Jesus. Oh God, you have been wonderful to us, oh God. That's why we worship and exalt your name, Jehovah. You are worthy, King of all the glory. You deserve to be exalted, oh Lord. You deserve to be praised, King of all the glory. Tonight you are wonderful, Jesus. Tonight you are glorious, Lord. Tonight we have seen you, Jesus. Oh, we worship you, Lord. You are wonderful, King of all the glory. You are wonderful, God of all powers. Oh, we worship you. Oh, we exalt your wonders, Lord. Since day one, you have been with us, Jesus. Oh, what can we say before thy presence, Lord? We just need to exalt your name, Jehovah. You are wonderful. You are worthy of our praises, Jesus Christ. Oh, you are wonderful, Jehovah. Tonight, you are wonderful, Lord. Tonight, you are wonderful, Ebenezer. Hallelujah, we exalt you. You have been so faithful, Lord. You have been so loving, then Jehovah. You have been so caring, Jehovah. You have showered us with your love, Adonai. What do we have to say? We say you are wonderful tonight. You are wonderful, Lord. Oh, we exalt your name. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are
You are wonderful, Jesus Christ. You are wonderful, Lord of Lords. You are wonderful, King of glory. You are wonderful, Jesus. We worship you, mighty Father. We give you glory and the honor. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, King of glory. Twagotea, twagotea. Twakwenyiheria, twakwenyiheria. Twadukai we ureto nehinya. Twabakai we muthamaki. We munene waita. Nĩũtwĩkĩire maũndũ manene. Twagotea muthamaki wa thamaki. Mũthenya wa 17 amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tondũ wĩ mũthamaki mũnene. Nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩũtwĩkĩrĩte hinya mwerũ. Jehova Ngai nĩũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩũtuonetie maũndũ ma magegania. Nĩũtũcenjeirie mũtũrĩre. Twakũgoca twakwambararia. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrĩa ũtuĩka wa kwamũkĩra ngumo na ũgooci. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We worship you, mighty Father. We give you glory and the honor. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka. Nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũtwĩkĩire. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai kĩrĩa ũrarekereria. Nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa Ngai ũrarekereria. Twagũcokeria ngatho twakwambararia. Reku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũtigatuĩke a kũhĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa Jehova Ngai ũrarekereria. Harĩa mũndũ wothe arĩ mũthamaki wa thamaki. Ndahoya hinya ũyũ Ngai ũtuĩke wa kũmakinyĩra. Ndũkareke Jehova Ngai mahĩtũkwo. Ndũkareke Jehova Ngai mũthenya ũtuĩke wa tũhũ. No ndakuhoya mũthamaki mũnene wa ita. Ũrĩa othe Jehova Ngai aratũthikĩrĩria. Reku wega ũyũ Jehova Ngai ũmakinyĩre. Reku riri ũyũ Jehova Ngai ũmakinyĩre. Reku hinya ũyũ Jehova Ngai ũmakinyĩre. Reku irathimo ici Jehova Ngai cimakinyĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũgĩkĩra Bishop na Bishop Jehova Ngai. Ona ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũgatũhĩtũkie oro ũguo Jehova Ngai. Twakuhoya Ngai mũthamaki wa thamaki. Ona ithuĩ Jehova Ngai tũrathimanĩrie hamwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyitanĩra hamwe na mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa mahoya maya ma covenant prayer. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgetha Ngai ũkĩrekerie irathimo ciaku. Wothe Ngai tũtuĩke a gũciamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũhotani. Twagũtĩĩa twakwenyihiria. Thank you, Jesus, and thank you, Father. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai ndũcenjagia wĩ ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ gwĩtĩkĩra tũgomane gĩikaro gĩkĩ. Twagĩtheria na twakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani. Nĩyo twatheria gĩikaro gĩkĩ nayo. Na nĩyo twamũra kĩgongona gĩkĩ nayo. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani.
twetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona thĩinĩ wa andũ arĩa aku othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũtwaranaga na andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maroho marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ nĩ twamagithia hinya, nĩ twamagithia thayũ, twamahũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtirĩ moko-inĩ maku Saitani. Itũũra rĩrĩ rĩ rungu rwa maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo ya wĩra waku, Jehova mũthamaki wa thamaki. Itũũra rĩrĩ rĩ rungu rwa maguta maitũ marĩa tũitĩrĩirie, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Ũtũcoketie iganjo ritũ, ũgatũcokia kĩhumo gitũ, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũtheru, na nĩgetha tũhote gũtharũrũkania imamo ciothe cia Saitani arĩa othe mathiũrũrũkaga ũtukũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tuoha mĩbango yao, twamagithia hinya na twamahũra no tũmumu. Twaiga itũũra rĩrĩ rĩtirĩ moko-inĩ mago na aragũri na ahoi mĩhianano. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Itũũra rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtungatwo, nĩ ũkuohora athuri arĩa mohetwo nĩ ũgo na ũragũri, nĩ ũkuohora atumia arĩa mohetwo nĩ ũgo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũkuohora anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mohetwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ wiki nĩwe wohoranaga, nĩ tondũ nĩwe ũrarutire igongona rĩega na itheru rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũna rĩa gũita thakame mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩrĩ mũhuro wa riũa na matu-inĩ rĩrĩ rĩa kuohora kĩrĩndĩ kĩa Jehova. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe mũrĩithi mwega ũrĩa twĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku aya tũranyitanĩra nao ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũmatugĩte naguo. Nĩ thengio nĩ kũmaamũra, nĩ thengio Ngai nĩ kũmatheria, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahe ũtungata, mahe kũnyiha no mahe gwathĩka, no matigithũkanie na roho wa mwĩtĩĩo, nĩgetha Saitani ndakae kũmanina. Na tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, ũnyinyi-inĩ wao reke maũhande kiugo-inĩ gĩaku, nĩ marĩ ũgetha ũkũrũ-inĩ wao. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tũgũgũtungatĩra mũrĩithi mwega tũrĩ thikũ ya 17, na nĩ tũretĩkia wĩ Ngai ũrĩa ũgũtũhotanĩra. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũmũhotanĩire naguo, nĩ thengio nĩ hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma na ũũgĩ ũrĩa ũmũhete. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩmanyarara na mangĩmũira nĩo mareira, na makarutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo ũtũũro wao ũgatuĩka wa gũthĩnĩka. Arĩa mangĩmũnyitĩrĩra nĩ wĩra waku maranyitĩrĩra, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma maragariũrana na akegariũrana nao, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35. Tigariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, ũgariũrane na arĩa maragariũrana na ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tondũ we nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mangĩmuorota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩmũnyarara nĩo menyararithia mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahitha ũtungata wake handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia we wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kiugo gĩaku gĩtirĩ kĩohwo,
nĩ tondũ gĩtũrĩte muoyo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, arĩa magĩtungataga me moko-inĩ maku, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Theophilus Media Limited. Ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia we wĩ Ngai. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku, ngĩmahitha harĩ we handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na kanitha waku wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tũtikũinamĩrĩra thamaki ya thĩ ĩno, tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũinamĩrĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa thunagogi ya Saitani mehithaga kiugo-inĩ gĩaku. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Rathima andũ aitũ othe o kũrĩa marĩ, rathima arĩa twĩtanĩtio nao kũrĩa marĩ, rathima andũ a kanitha waku kũrĩa marĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ thikũ-inĩ itũ ya 17, rekereria hinya wa Roho Mũtheru, na ũhe andũ aku roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo na roho wa ũguũrio, ũrĩa ũrekagĩrĩria na ũrĩa ũheanaga kũrĩ andũ arĩa makwĩnyihĩria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ũthamaki waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Tũtoranĩrie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũtoranĩrie mbara ciothe cia ndaimono, na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge amen, amen. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, tũkũrũmbũyagia tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũtũrorere thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV, thĩinĩ wa Pang free to air decoder. Oho no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa ng'enda citũ mwena wa Facebook page nĩyo Theophilus TV /Church, kana ũtũrorere thĩinĩ wa YouTube nĩyo Theophilus TV. Kuhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0720 444488 kana ũtwandĩkĩre email itũ nĩyo theophilustvofficial@gmail.com. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Akiwa Sayuni, murodhi wa Juda, Dhamaka Yesu, Dhamaka, Dhamaka, Dhamaka Yesu, Dhamaka, Dhamaka Yesu, Dhamaka, udhamaki wa Sayuni, murodhi wa Juda, Dhamaka Yesu, Dhamaka, Dhamaka Yesu, Dhamaka, Dhamaka Yesu, Dhamaka, udhamaki wa Sayuni, murodhi wa Juda, Dhamaka Yesu, Dhamaka.
citũ thamaka meciria-inĩ maitũ tuko wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ nĩ mathaa maitũ mega kũrathererũka kĩgongona kĩa matu-inĩ thamakari we mũmbi wa igũrũ na thĩ thamakari we twagũthathaia mũno kũgoca twatĩĩa rĩtwa rĩaku twambararia rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwa itheru nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti tũgagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũtĩĩa nĩ kanitha wa Theophilus online members ndagũtĩĩa nĩ kanitha wa Theophilus worship band ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus church members ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus servants tungatĩre itũ arĩa mena makanitha matiganĩte ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai ona arĩa nĩ atungatĩri na matirĩ marahingũra branch na nĩ njũĩ nĩ ũkũmahotithia onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndagũtĩĩa ngĩaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ our archbishop ariwe founder wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus church ona Theophilus television na Theophilus prayer center ona Theophilus online members twagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe twakwambararia mũno twĩ haha tũgũthathaie tu twĩ haha tũkũgoce tu twĩ haha tũkwambararie tu nyũmba ĩno nĩ kĩgongona ona kĩrĩ gĩikaro gitũ nĩ kĩgongona ũtũmĩte tũkũhunjie thĩinĩ wa Nairobi wa Kiambu County twĩ itũra rĩa Gĩthũngũri itũra rĩa Gathanjĩ tũgĩkwambararia tu nĩ ũcerete gwitũ nĩ ũkĩte gwitũ ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku kĩra Isiraeli harĩa ũkamũrĩrwo rĩtwa rĩaku rĩgweterwo ho nĩ ũgoka ũndũ ũcio ndirĩ na nganja Ngai ithe wĩ haha Ngai Mũriũ wĩ haha Ngai Roho Mũtheru wĩ haha gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na tũrarĩria itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ thĩinĩ wa Kiambu County tũkarĩria tĩri ũyũ tũkarĩria rĩera tukarĩra tũrĩ gũkũ ũmũthĩ rũciũ na matukũ marĩa Ngai egũtũhe tũkĩguhunjia ũhoro wa Ngai na tũgĩthathaia Ngai na kũgoca Ngai ona njiarwa citũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ twagũthathaia mũno nĩ twakũgoca Ngai nĩwe tũrathathaia tu nĩwe tũrambararia rĩtwa rĩaku kũhetũkĩra Deuteronomy 26 tũragwetera rĩtwa rĩaku itũra rĩa Kiambu County Gathanjĩ tũgĩgũtũgĩria na gũkũnenehia tu tũgĩkwĩra Ngai wĩ mũnene na wĩ mũtugi tũgĩkwĩra Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarario tũkagũkararia ũrogi wothe tũrakararia ũgo wothe tũrakararia ũhoi wa shaitani tũrakararia kĩgongona kĩa gayism tũrakararia kĩgongona kĩa lesbianism tũgakararia kĩgongona kĩa masturbation tũgakararia kĩgongona kĩa immorality nĩ twaregana na kĩgongona gĩa prostitution nĩ twaregana na kĩgongona gĩothe gĩtagocithagia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ twacikararia Ngai ciothe cia mwĩtĩo nĩ twacikararia Ngai ciothe cia mwĩtũgĩrio nĩ twacikararia twambararia rĩtwa rĩaku tu twambararia rĩtwa rĩaku Ngai twagoca rĩtwa rĩaku twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai niwe tũrathathaia niwe tũrambararia wĩ mũnene Ngai na wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe wĩ igũrũ rĩa thamaki yothe wĩ igũrũ rĩa ũtonga wothe wĩ igũrũ rĩa indo iria ciothe ciambararĩtio thĩinĩ wa thĩ we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe twakũgoca mũno twakwambararia mũno twagũthathaia mũno na twakũnenehia mũno wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũnene
wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twagũthathaiya, twakũgoca tu, twakwambararia tu, twakũnenehia Ngai mwene hinya wothe, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩgũtũgĩria na kwĩrekereria na kũrĩ we, twerekereria mĩtũrĩre itũ, twerekereria ũtungata ũyũ na kũrĩ we, twerekereria Theophilus Church na kũrĩ we, twerekereria Theophilus Worship Band na kũrĩ we, twerekereria Theophilus Online Members na kũrĩ we, twerekereria Theophilus Church Members na kũrĩ we. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũtĩĩa, twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wĩkĩte manene, nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca, twakũnenehia tu nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Twagũtũgĩria
Muabudu Bwana, muinue Bwana, litukuze jina la Bwana asubuhi ya leo.
Shukuru Bwana kwa yale ametenda, kwa yale atatenda na kwa yale atakayotenda. Muinue Bwana unayetutizama kwenye runinga ya Theophilus, unayetutizama kwenye online. Muinue Bwana, mwambie asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninakuabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, nalitukuza jina lako uliyeumba. Ninakupa sifa kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya kuniteua ni kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuniumba ni kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuniokoa. Asante ni kwa sababu ya kuniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya utakaso wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu umeliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante mwaminifu. Asante Mungu mwema. Asante muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba yangu, nakupa sifa na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya asubuhi hii. Asante ni kwa sababu ya madhabahu haya. Asante ni kwa sababu ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya nyimbo za kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Tunakuabudu na kulitukuza jina lako. Kuwa pamoja nasi Mfalme. Tunapoingia kwenye neno lako, ututogorie tugai, ututeithie tugai, tuhe thayo na gikeno, hingura matu maito nigetha tuigue kiugo giaku, hingura meciria maitu, ariria ngoro citu, twetereire kuigua kuma kuri we, utwaririe tu uri ugitwira ni tugwika, uri ukuga ni tugwika, uri ukwenda ni tugwika, ni tonduka wikai, uri ugitwira ni gutugwika. We are just here because of you, Lord. It's all about you. It's all about you, Jesus. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, King of all the glory. Have your way. Nakuabudu sana. Nalitukuza jina lako. Nalinua jina lako. Naliabudu jina lako. Nakutukuza tu. Nakuinua tu. Nakupa sifa. Ni kwa sababu unastahili. Upewe sifa. Uinuliwe. Uimidiwe tu. Twagutia tu. Twakubararia tu. Wigai witu. Wihinya witu. Wihitho witu. Wiuthingu witu. Wiutheru witu. We niwe Ngai witu. Twaguthathaia tu. We niwe mutwaririria. We niwe muturuiriri. Twaguthathaia utuko wa umuthe. Twaguthathaia miaramo ruci-ini rwa umuthe. Ni tondu wa utugi waku na tha ciaku. Gutire na gutikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. We nĩ twakombararia mũno kĩgongona kĩama. Nĩ twagũthathaia kĩgongona kĩama. Nĩ twagũtũgĩria kĩgongona kĩama. Nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona kĩama. Twakwambararia gũgũtũgĩria tu. We Ngai waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũtirĩ na gũtikagĩa tiga we Ngai. We Ngai mũnene na we Ngai mũtheru. Nĩ twakwambararia muno, twagutogeria muno, twakuneneia muno, twagwetigira muno. We mutheru muno, we mutheru muno, urogosho, urogosho, urogosho gaturume kareriri, urogosho muthamaki uri tha. Urogocwo Ngai mwene hinya wothe. Urogocwo Ngai witu. Urwambarario tu. Urotogerio. Ni uneneheire ngoro citu. Ni uneneheire meciria maitu.
Nĩ ũnenehete kũrĩ ũrĩa tũngĩciria. Nĩ ũnenehete kũrĩ ũrĩa tũngiuga. Twagũthathaia tu. Wa igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twakwambararia tu. Twakũneneia tu. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai mũtheru. Ũrogocwo. Jehova. Nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩguo Ngai. Wĩ mwega tu. Wĩ mwega tu. Wĩ mwega Ngai. Wĩ mwega Mwathani. Nĩ twagũthathaia tu. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũnene. Wĩ Ngai. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Twoiga. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Cia kanua gakwa itingĩigana. Umonene na ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Twoiga. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Monene na ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mbararia moko maku mwĩra igũrũ rĩa mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ monene na ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Wĩre igũrũ rĩa monene mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ monene na ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Wĩre igũrũ rĩa ũtonga wothe. Igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wĩ monene na ciamawe wĩkaga. Wĩ mothe. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe. Twashukuraha na twakwambararia Ngai na twoiga wĩ igũrũ rĩa mothe. Ũrogocwo. Ũrotũgĩra na ũroambarario. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Na ũtuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ.
no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, Amen. Thank you. Mwathani arogocwo muno. Mwikaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Asante sana timu itũ no mwethe handũ mũhurũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na Ngai amũrathime inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Kenya yothe handũ ya rũma, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũrathime. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ, itũra rĩa Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie na agatũmenyerera na tũgakorwo twĩna thayũ. Mũnjeme nĩkuo gwitũ gĩcagi-inĩ thĩinĩ, tondũ nĩkuo tũrĩ na nĩkuo gwitũ mũciĩ. Mwathani arogocwo. Tũrokire ritaya tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona andũ magĩcoka gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ Ngai, nĩgetha tũrĩe matharũ fresh. Karibu sana, ndũkĩgeithie kanitha. Thank you. Ndũmageithĩtie. Haya, thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario na atũgĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na agĩrĩire kwambarario. Ndĩ ndatĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatĩa Ngai Ithe, ndatĩa Ngai Mũriũ na ndatĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ angitĩrĩte, nĩ ngalĩ na ng'ang'ana. Paul aroigire ndaikagia ngundi tekũgũtha, tekũhũra rĩera. Na nashukuru Mungu ameniokoa. Na Yesu Kristo ni mlinzi na tegemeo ndani ya maisha yangu. Juga ndingĩtigĩra kuga ndĩ mũhonoku na ngakorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ngatua matua kũgerera njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndigarũrũkĩte na ndicokete na thutha, na ningali natia bidii, ningali na ng'ang'ana ndĩ ihenya-inĩ. Tũrainire rwĩmbo tũrauga ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Rĩu ũbatiĩ kũnjĩkĩrĩra kĩrĩa. Haya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Haya rĩngĩ, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Hallelujah. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Wow, that's my man. Wamĩigua atĩa mbĩciĩ? Ĩni rwa rwĩmbo rũu? Royce Kim. Ũcokere ahe wĩkĩre wa bass. Royce Kim ũcokere rwĩmbo rũu ũhe wĩra wa bass. Hatirĩ nganja. Ngakorwo ndĩ thutha wake. Na no akĩigua nginya no hote kũgemagemia bass. Karũrigi. Tũcokere. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Haya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Wow. Royce Kim no anyumire wĩra. Thank you. Uma wĩira wakwa atĩ ndĩ ihenya-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ngĩenda gũkinya harĩa hakinyagwo. Nĩngenete nĩ Ngai kuma itigana rĩa ira, nĩngenetio nĩ kiugo gĩake, nĩngenetio nĩ kĩrĩra gĩake. Mũthenya wa ira kiugo kĩranjĩrire atĩa, kĩrĩa ndĩatindire ngĩrurumũkia na kĩrĩa kĩratindire kĩ njĩra-inĩ ciakwa thĩinĩ wa Thaburi Psalm 119, na kiugo kĩratwĩrire ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ ngwĩyoera uge wa Ngai, ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩwĩyoeire
na nigetha reason ya kuyoera kiugo kia Ngai gakihithira thiini wakwa nigetha ndike kuihiria Ngai to no njihie na maitho no njihie na kwaria no njihie na gwika kwa mwiri uyu ningenetio ni kirira kia Ngai ningenetio ni uhoro wa Ngai na niguo thingatanite naguo na undu ucio niguo ungeneti koguo Ngai amurathime. Karibuni sana thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi tu itura ria Kiambu County thiini wa Kiambu County itura ria Gathaje Githunguri Gathaje. Thank you mujeme thank you mujeme ugo andu ni agwicemo ugo andu makinya gocece haya thank you Ngai witũ mũrathime. Kanitha wa online ni ndiramuona kwetukira namba ya bishop ino ni iriku hau ni ha twi mwena uriku iyo no Ngai ya Theophilus. Ngai witũ mũrathime na mwike wega na tugacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu wa ihinda riri. Ngatho kuri worship band ni tondu wa ihinda riu tuma nao Ngai amarathime. Ni tuma na urugamirire timu iyo ni tuma na Pastor Kamau ni tuma na Minister Lea Nyambura ni tuma na Shiro gucia ndumoi Minister Ashiro ni tuma na Pastor Daniel na tugacokeria Ngai ngatho. Ni tuma na producer wito niwe John Kush ni tuma na mundu ona tituma twina ona camera operator ni Kirio na tugacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu ni mwega na no turi na mundu gwitwo Edith twinake twina mundu gwitwo Agnes ni tuma na drum set ako pale mesahulika etago Jetha na tugacokeria Ngai witũ ngatho ni tondu ni mwega Jetha wa Waweru wa Jetha mutungatiri gwitwo mutungatiri mutungatiri etagwo Honorable Bishop Waweru wa Jetha. Ngai amurathime ni gutwihokera mwana niguo tutire mihaka Jetha ni wa Theophilus uguo niguo guthiaga ona ithuiri tutie kuria John yerekeire guthia yes na tutingimuoha tutiri uhoro-ini wa ndini aigwo haha tiho tungata wake uri kuria guthi kuria tutangimu support no igongona itarahunjia Ngai mutura muoyo no angikorwo guthi handu ekuhunjia Ngai mutura muoyo ona no tumutware tumwire ni twamurehe na ni twamuheana tungatire Ngai ithe. Karibuni sana nigetha tutonye thiini wa kiugo na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Umuthi ni muthenya wa 17th wow it was 17th ikirathi hari iguru wow 17th Ngai itorogosho ni gutuhe muthenya wa umuthi nigetha tumugoshe na tumwambararie na tumunenehie ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni Ngai wagirire kugocwo na Ngai wagirire kwambarario gutugirio na kunenehio ni tondu ni Ngai ni gutura ari Ngai na twiri ari Ngai ni tondu ni mutugi na ni mutheru. Haugi mundu atwana nafuatilia mafunzo kwenye runinga ya Theophilus. It is my church since Mungu alinituma kwenye channel yenu. Ningetaka unisaidie kuomba mtumishi wa Mungu. Asante Mungu na akuonekanie kwa yale ambayo ama kwa lile jambo ambalo unaliona kana kwamba ni gumu kwako. Kumbuka Biblia inasema kwamba kwenye Luka mtakatifu sura yake ya kwanza kama sijakosea mstari wa 37 hakuna lililo gumu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lolote ambalo unalipitia ama unaona kwamba sitaweza kusahimili hili jaribu, usife moyo, ni kwa sababu Mungu yupo na atatenda mambo makuu. Ni todo ni mwega na ni mutheru na ni Ngai munene. Twamukire rwimbo rumwe nigetha tutonye thiini wa kiugo. Koguo twambe tunegererie timu itu worship band nigetha thutha woguo na muthenya umwe ni urithi kuhura keyboard. Nawe ni keyboard kana ni guitar? Area na guitar. Hai ndio mafundithiria na guitar emwe na guitar rubi iti connected. Sawa. Wow, wimwega Yesu, wimwega wimwega Yesu, wimwega
With
wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na ũtikagia Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda. Koboine misirio kimahonokia, wekaga maũndũ makũgegania, ũgarũranagia maũndũ mothe, ciama waringĩra ciana cia Isiraeli, ũkĩmaruta koboine misirio kimahonokia. Wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na ũtikagia Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene mwĩre, wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na ũtikagia Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene, wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe, wetagwo Ngai mũnene wa ita, gũtirĩ na ũtikagia Ngai ũhana tawe, mũrũthi wa Juda, Ngai mũnene. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na thayũ na ũhotani wa Ngai ikorwo ikĩmũhotanĩra. Nĩndakena nĩ tondũ wa wĩra ũcio, na no ũrathiĩ na mbere ũrutĩkĩte, na no ũgũthiĩ na mbere na kũrutĩka. Atĩ ira tũraririe ũhoro wa Ngai arokĩgocwo, oya microphone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, nĩguo, na nĩ njũĩ andũ nĩ mathiĩte makĩnyitaga na magĩtaũkagwo nĩ harĩa tũrĩ, na harĩa tumĩte, na harĩa twerekeire. Na kamũira twethere kiugo rĩ, he mũgambo wĩ haha wa thĩinĩ wa ATŨMWO 7. ATũMWO. Kamũira tũthiĩ twethere tũthomere kiugo ATũMWO 7. Ĩno nĩ ĩrĩa nene, reke ndĩmĩkuhĩrĩrie haha. ATũMWO 7 kwanjĩrĩria harĩa ũguo 17. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatinda ngĩciria ũhoro wakĩo, na nĩ wega tũkĩgayane kamũira tũkũingĩra ũhoro-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa covenant prayers, andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩrĩgũcenjia harĩa Kĩambu Gathanjĩ, nĩandĩkwo Gathanjĩ Mũnjeme nĩgetha rĩũke wega. Ngai witũ no egũtũteithia. No kũrĩ andũ tũranyitanĩra nao a itũũra rĩrĩ na matũũra maingĩ marĩa matũrigicĩirie,
na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, makanitha maitũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kwĩnyihĩria Ngai na gũkuhĩrĩria Ngai. Kiugo kĩrĩa ndatinda ngĩciria ũhoro wakĩo, ndungata ya Ngai, nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 7 kwambĩrĩria 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ihinda rĩa kuhĩhĩria rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu rĩ, andũ a rũrĩrĩ rũu makĩongerereka makĩingĩha kũu Misiri. Nĩnguonaga Ngai nĩ arorete kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa atwĩrĩire. Kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai atwĩrĩire, Ngai arorete gũkĩhingia na kĩrorete gũkinyanĩra na nĩ gĩkinyanĩru. Na kĩĩranĩro kĩahinga rĩ, rũrĩrĩ nĩ kuongerereka ruongererekire makĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Nĩ ngũroraga ngona andũ arĩa metĩkĩtie nĩ mekuongerereka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa aganu. Ũguo andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa aganu. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa marĩ ahoi mĩhianano. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha na nĩ mekuongerereka. Nĩ thomire kiugo gĩkĩ na gũthoma tũraini tũigana ũna. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, o nginya hakĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka Misiri ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ rĩ, gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu, na akĩhana ta angĩriganĩrwo nĩ rũgano rwa Jusufu. Nĩ ngũroraga ngona mũthamaki ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Ngeciria atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ-inĩ rwitũ andũ nĩ maraikara makĩriganagĩrwo nĩ Ngai, na magaikara makiumaga njĩra-inĩ cia Ngai, na magaikara matatongoretio nĩ Ngai, magatongorio nĩ roho wa kwĩyenda, nĩ roho wa kwĩyamũrĩra ngai cia ndũire, nĩ roho wa kwĩyamũrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũkũriganĩra. Ngai nĩ ekũnjaragĩria mũno ũhoro wa rũrĩrĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 19, ndĩrenda nĩgetha ngũhe ihinda ndigagĩtuĩke mũkiria ndundu mũnegeni, githĩ ndikũheaga ũhoro wake. Mũndũ ũcio agĩka andũ a rũrĩrĩ rwitũ maũndũ ma wara, agĩka maithe maitũ ũũru, agĩtũma mate tũkenge twao tũtigatũre muoyo. Ũthamaki no ũtũme mũndũ ate mwana. Ũthamaki nĩ ũratũma anake magĩre athuri gĩtĩo. Ũthamaki nĩ ũratũma athuri mage gũcaĩra nginya ciana, magate ciana nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ũthamaki no ũtũme, kana ũtongoria no ũtũme ciana ihane ta ciaiganana na maithe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona anake a mĩaka 30 makĩng'eng'ana siasa-inĩ na athuri a mĩaka 70. Na athuri a mĩaka 70 ũkona makĩng'eng'ana na ciana cia mĩaka 28. No kaigua magĩcokanĩria. Kũu nĩ gũte tũkenge. Tondũ rũrĩrĩ rwanongerereka na rwanaingĩha, andũ nĩ mahanaga ta maraga gwĩtigĩra Ngai, magetigĩrwo nĩ tondũ wa ũingĩ wao, na magetigĩrwo nĩ tondũ wa ngumo yao. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kwarĩria rũrĩrĩ rũrekie meciria ma mwĩtĩo, rũrekie meciria ma kwĩgũtha gĩthũri, rũrĩrĩ rũrekie meciria ma ũiru, tondũ ũiru na kĩhĩtahĩtano na macindano nĩguo roho ũrĩa tũhũrĩtwo naguo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tũhĩngĩcĩtwo meciria na mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kũhĩngĩcwo, mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kuohwo, mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kũhũrithanio. Rĩu nĩkĩo hatirĩ ithe na hatirĩ gakenge, hatirĩ gakenge na hatirĩ ithe. Ũguo aciari
nĩ matiganĩte na ciana ciao, ciana nĩ itiganĩte na maithe. Nĩ ngũhoyagĩra rũrĩrĩ rwitũ na ngera Ngai atũteithie na atũririkane na atũhotanĩre mũno nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na ũtaũku. Tũtige kwĩ hĩndĩ mũthuri ndangĩarĩanĩire metha-inĩ ĩmwe na kana, na rĩu thikũ ici ona gũtunyana nĩ maratunyana na ciana. Ũguo Ngai aiguĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ tha, ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo yume yo ya rũrĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ no rwendo rũthire, no rwendo rũhuke, no rwendo rũthate, na no rwendo rũthĩne. Arahũkai mũrĩrĩre Ngai ũrĩa we, tondũ thũ no yende mũthĩne, thũ no yende mũhuke, thũ no yende mũmĩinamĩrĩre tarĩ o Ngai. Thũ nĩ ĩharĩirie kũnyagania rũrĩrĩ, na thũ nĩ Saitani, na thũ nĩ ĩharĩrĩirie kũhurunja nyũmba ĩnyitanĩte, nyũmba ĩcokanĩrĩire, nyũmba yumĩte kũraihu. No mũngĩgĩa na kwĩmenya na gwĩtaũkwo na mũkaire Ngai ũrĩa we, na mũtikagĩe ta ũrĩa mwĩna macindano ma mbeca na ma ngumo, mũtikagĩe na macindano ma nũ kũhoya wega, nũ kwarĩria andũ wega, mũgĩe na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai ũrĩa we. Tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, maũndũ ma wara nĩ monekaga, maũndũ ma ũhinga nĩ monekete, maũndũ matagĩrĩire na matangĩgocithia Ngai no monekete, tondũ andũ marĩ thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ nĩ kũninana maraninana, andũ nĩ gũthũkania marathũkania, andũ nĩ kũrogana mararogana, rĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ inyitanĩte ciake matũũra mao. Ngai arotũteithia. Amen. Maandĩko makoiga, na hĩndĩ ĩyo nĩyo Musa aciarirwo, akĩonwo arĩ mũthaka mũno, akĩrererwo nyũmba ya ithe mĩeri 3. Nake atuĩka wa gũteo, mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩyoera, akĩmũrera tarĩ mũriũ wake mwene. Nake Musa agĩkĩrutwo ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti, akĩaria ona agĩka maũndũ. Ũũgĩ mwĩnaguo rũrĩrĩ, ũmenyo mwĩnaguo, no tigai gwĩtĩkĩra kũrererwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Tigai gwĩtĩkĩra kũrerera ciana cianyu magongona-inĩ mataragocithia Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩrai kũrererwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũthaitĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ rũũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, nĩ gũthira rũthiraga. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrũkĩte magatuĩka kwendia kanitha. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrũkĩte magatuĩka andũ a kwenda ngumo na kwenda gũtĩĩo. Aini nĩ magarũrũkĩte magatuĩka andũ a kwenda gũtĩĩo na kwenda ngumo. Ũguo no manine arĩa angĩ, ahunjia no maninaneo. No Ngai witũ ndarakenio nĩ thiri icio mwĩnacio ngoro-inĩ itarĩ cia kũmũgocithia na kũmũtĩithia. Ngai witũ aromũrathima. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyuma naguo ngwendaga kwaria wĩgiĩ rũrĩrĩ, nĩguo uma ngoro-inĩ yakwa. Rĩu nĩgetha ũcoke nawe Ngai agĩgũteithie tũingĩrie thimu-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai akũrathime. Nĩ kũhe kanya kau. Amen. Rĩu niĩ nyuma ta mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa ũkaga kaheo handũ akaria, no platform tiwe ũkwarĩte. God bless you. Amen. Amen. Wow. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ nĩ Ngai na egũtũũra arĩ Ngai.
twaguthathagia utuko wa umuthi twakwambararia tu na twakunenehia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na ni tondu wi munene na wi mutheru na wi Ngai no gutura uri Ngai no tuirio uri Ngai twaguthathagia tu na watwaririe na undu wa hinya wa kiugo giaku ni tondu wi Ngai ni waragia na ukagerera njira-ini nyingi ukieria ni watwariria na nikio thiini wa covenant prayers utuko wa umuthi on the 17th day tweneana na kuri we Ngai ni tondu wi mwihokeku. Paulo ni araguthaithire agikwirwo undu uyu umwe ona tondu warakara ni Isiraeli agikwirwo ririkane ona urakarite ni Ayahudi agikuririkania we ni muhiriga wa Benjamin ni ndakugosha waririkanire Loti riria waninire Sodom na Gomora gutari kindu wahonokirie tiga Loti na iritu ake eri ugicokokera Abrahamu ndiraririkanire Loti ni tondu waku wi Ngai no gutura wi Ngai twaguthathaia ni tondu wi Ngai na toni ithuĩ watwariria ona ithuĩ tumite o kihumo-ini kia Agikuyu turi Agikuyu Jehova Ngai kihumo gitu tukerwo ni Gikuyu na Mumbi tutiĩ makiria mahau no uria tui ni turi Agikuyu amwe akuma Kiambu aria angi akuma Nyeri aria angi akuma Murang'a aria angi akuma Kirinyaga aria angi akuma kundu gutiganite ni ithuĩ twakuririra thiini wa thikũ 17 tukiririra ruriri rwitu twashaira ruriri rwitu ni tondu wi Ngai mundu gwitu Jacob thiini wa Genesis 49 aririe undu ruo rwari ngoro-ini yake undu wigi muhiriga wa Simeon na muhiriga wa Lawi ni tondu wa giko kiria mekire gia kuragana na guita thakame no na guthiete oro uguo ona ethambite moko muhiriga wa Simeon na Lawi ni waganu uria mekire wa kuragana Ngai no waririkanirie muhiriga wa Lawi tondu Musa oimire muhiriga-ini wa Lawi Haron oimire muhiriga-ini wa Lawi Miriam thiini wa Exodus 15 onake ni akuineire rwimbo ruu rugitongorio nio onake ni wa muhiriga wa Lawi ndagucokeria ngatho ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai ni ukwendaga tuthaithanirire ruriri rwitu twarunene na kuri we thaithanira ruriri rwitu mundu wothe uraigua uria ndiraria na gataukirwo ni ruthiomi rwa gutiri mundu wombire utari ruthiomi-ini rwake na nikio werire Joshua moe mahiga 12 maruha mahande mahiga macio gatagati-ini ka Jordan magishoka makiringia mangi 12 makimahanda kiraro-ini kia mbere maringa Jordan haria makampire rita riao ria mbere uguo ni kuonania ni mihirige 12 ya mundu gwitu Isiraeli waroraga kuma Ruben ginya Benjamin ndagucokeria ngatho ndakwambararia ni tondu wi Ngai
nĩ tondũ wĩ mwega. Ona rĩrĩa woigire thanju nĩ cigwo thanju 12 gatagatĩ-inĩ ga thanju ici 12 ũgĩthurĩra rũthanju rũmwe rwa Lawi, kĩra mũndũ gwĩtwo Haron oya rũthanju rũu rwa Lawi. Ndagũcokeria ngatho. Ndakwambararia na ndakũnenehia. Ngai witũ, ririkana rũrĩrĩ rwitũ, ririkana mũhĩrĩga ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ririkana ona ithuĩ tumĩte kĩhumo-inĩ kĩu. Rũngĩthira tũtirĩ na njiarwa cia rũciũ. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli, Juda, nĩkuo kuonekire David, nĩkuo kuonekire Solomon. Werutĩire mĩhĩrĩga kũ? Ndagũthathaiya. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin, nĩkuo werutĩire Paulo, akĩonekana nĩ tondũ wa tha ciaku. Twathoma kiugo gĩgatwĩra kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Abraham nginya harĩa Daudi aciarĩirwo, ahingirie mũhĩrĩga wa 14. Ndagũtĩya Ngai, ririkana rũrĩrĩ rwitũ tukwa ũmũthĩ. Rũririkane tu, rũririkane tu. Ngai nĩ wohoraga, ohora rũrĩrĩ rwitũ kũrĩa ruohetwo meciria, kũrĩa ruohetwo kĩrĩa gĩothe kĩruohete. Wĩrire Job ehande ta mũndũrũme, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ũroiga nĩ ũthũire mũndũ mũrũme ũrĩa wĩtuaga mũndũ mũka. Tũiguĩre tha, tũthurĩre arũme arĩa aki, tũthurĩre andũ anja arĩa aki. Rũrĩrĩ-inĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũrabatara airĩtu na nĩ tũrabatara anake, tũrabatara ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Tũiguĩre tha. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgomeirwo nĩ njohi. Tũiguĩre tha. Ciana citũ iranyua. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũramona kũrĩa maraire mĩtaro. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa manyagĩkĩte, mohetwo nĩ njohi, mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, mohetwo nĩ drugs. Ndagũthaitha, kĩgongona kĩa matu-inĩ, caĩra rũrĩrĩ rwitũ, caĩra mbeũ itũ ya rũciũ. Ithuĩ twĩ maumĩrĩra ma rũciaro rwa aciari aitũ, na ithuĩ nĩ tũrarera tukona rũciaro rwitũ rũciũ. No rwahetwo na njohi, rwahetwo na ndawa cia kũrebia, rũtikoimĩra. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ, caĩra njiarwa citũ, caĩra rũrĩrĩ rwitũ, caĩra athuri aitũ, caĩra atumia aitũ, caĩra anake aitũ, caĩra airĩtu aitũ. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha. Athuri aitũ mohetwo njohi-inĩ, gũtirĩ gũciara, gũtirĩ kũhikania. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha. We warorire mũhĩrĩga wa Tera, ũkĩona nĩ mathira, ũkĩnyitĩra Iburahĩmu, ũkĩmũhe rũciaro rwetagwo Isaac. Kuma harĩ Isaac ũkĩmwĩra nĩ ũkahurunja mbeũ yake na ndĩgatarĩka thĩinĩ wa thĩ. Ndagũthaitha tu, caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Ndagũthaitha tu, caĩra athuri aitũ, caĩra athuri a Gĩkũyũ, caĩra atumia a Gĩkũyũ, caĩra airĩtu a Gĩkũyũ, caĩra anake a Gĩkũyũ. Ndagũthaitha, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ woiguaga, nĩ wonaga,
nĩonokagia ona wĩigue nonokia nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha tu ruta ciana citũ itirathoma nĩ kuohwo nĩ njohi, morĩire irabu-inĩ, morĩire irabu-inĩ, nyũmba-inĩ iria ciendagĩrio njohi. Ndagũthaitha Mathare, Mathare no mahonokie, Mathare tu no mahonokie. Nĩ kũrĩ atumia mararĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ athuri ao matinũkĩte, ona matiũĩ kũrĩa marĩ. Ndagũthaitha cerera ngoro cia atumia aya, ona mũcayo wa ciarĩ kũrĩ ciana ciao, kũrĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ciao. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru. Kũrĩ aciari mohetwo nĩ njohi, nĩ ndagũthaitha tu ciana irarĩrwo ũtukũ na mũthenya, itũraga iconoragwo nĩ aciari ao, nĩ kũnyua mekage maũndũ marĩ magigi. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagũthaitha tu kĩgongona kĩa ma, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu Ngai wohoraga, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha kĩgongona kĩa ma, cerera rũrĩrĩ rwitũ rũtikae kũhunda, rũtikae gũthira, rũtikae kũhuka. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe tuwe wonire mũtumia wa Manoa, nĩgetha ũmwĩre ndagacoke kũnyua kĩndũ kĩrũrũ, kĩndũ kĩrĩ mũgiro, kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo. Githĩ ti ũndũ wa mũĩ, ndwabataraga gũtarĩrio history yake, nĩ wa mũĩ, nĩ wa mũmenyaga. We Ngai mũthari, ũkĩmwĩra wona etĩkĩra kũigua uge waku, ũkũmwĩhokera nda-inĩ yake rũciaro rwa Samson aciare Mũnaziri. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu honokia rũrĩrĩ rũrũ, honokia njiaro ici, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Waganu na njohi nĩ kĩndũ kĩũru. Ndathoma kiugo, ndagũthaitha tu, ndathoma kiugo gĩaku kĩnjĩraga wahonokia mũndũ gwĩtwo Loti wa mũruta bũrũri-inĩ wa Sodom na Gomora, atĩ airĩtu akĩrĩ nĩ mathire gatũra-inĩ karĩa ka Luzu, mathire makĩhe baba wao njohi akĩrĩo, magĩkoma nake, ũkĩgĩa rũciaro rwa waganu. Ngai witũ, Ngai wakwa, Ngai mũtheru, Ngai witũ, Ngai witũ, ndagũthaitha, kũu no gũkũgĩa rũciaro rwa waganu. Majoroti arĩkia kũheo njohi ndĩkũranire, airĩtu ake magĩkoma nake makĩgĩa na rũciaro rwa ithe. Ngai witũ, Ngai witũ, ndagũthaitha, kũgĩta ciana irakoma maina maithe nĩ tondũ wa njohi, gũkagĩa maithe marakoma na ciana ciao, gũkagĩa atumia marakoma na ciana ciao. Ndagũthaitha, gũkagĩa rũciaro rwaganu, rũciaro rwĩ magigi, rũciaro rũkũrakarĩtie, gũkarũtua rũciaro rũremu. Nĩ ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ, honokia rũciaro rwitũ,
tuhonokie kuma njohi-inĩ tuhonokie kuma njohi-inĩ tuhonokie tuhonokie tu tuhonokie tu tuhonokie tu gutire mundu tawe ruo uri ugeragira ruo ruru ndaguthaitha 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 tu niwe iguaga niwonaga ndaguthaitha cera mĩciĩ-inĩ ũhonokie ciana ici marute njohi-inĩ marĩ atumia marĩ athuri marĩ anake marĩ airĩtu tondu njohi nĩyo ĩrahukia rũrĩrĩ rũrũ ndaguthaitha ndaguthaitha tu ndaguthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩre tha ruo rũrũ nĩ rũnene rukanenehera ngoro citũ tũiguĩre tha tũiguĩre tha tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩre tha nĩ aingĩ tũthikĩte tũiguĩre tha ona niĩ last year nĩ ndathikire my nephew nĩ tondũ wa njohi na ngĩgũthaitha ũndũ ũcio ndũkanoneke gwitũ ciarũrũka nĩ ruo rũnene tũkaorĩrwo nĩ mĩoyo mĩingĩ nĩ rũciaro rũingĩ nĩ tondũ wa njohi tũiguĩre tha tũiguĩre tha tũiguĩre tha ruta ruo rũrũ rũrĩ ngoro nĩ tondũ wĩ mwega ndakũgoca ndakwambararia ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩwe watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩwe watwarĩria nĩ ũrerũhia karĩko ririkana tu karĩko karĩa twarĩkanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrariganĩirwo gũthaithanĩra rũrĩrĩ but nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũingĩra thĩinĩ wa karĩko kangĩ kerũ ga gũthaithanĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ wa tha nĩ tondũ wa tha nĩ tondũ waku tũiguĩre tha thara rũrĩrĩ rũrũ ririkana rũrĩrĩ rũrũ ririkana rũrĩrĩ rũrũ tũiguĩre tha watũmire tume kĩhumo-inĩ kĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ nĩ woĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũkarũgama ithenya-inĩ ndagũthaitha ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha tu ndagũthaitha gatũrũme karĩ rĩrĩ ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku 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 ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwera mawaganu mothe mekĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi ũragani ũraganĩtwo mawaganu mekĩtwo waganu ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndahera nĩ tondũ wa tha ciaku ndatitika mawĩhia na mawaganu ma rungu rwa mũtharaba ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwakwa tondũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa nĩ ndagũthaitha ndagũthaitha tu ndagũthaitha ndagũthaitha nĩ tũthikanire mũno nĩ tũthirire mũno nĩ andũ aitũ nĩ morire mũno kwaga kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ ndagũthaitha Musa agĩthaithanĩra Isiraeli rĩrĩa oigire nĩ ũkũmoraga ukiuga nĩ ũkũnina rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli ũnine maithe na manyina ũkinyie tu ciana cia Isiraeli
akwirire wa manina nduriri iriugaga nduri hinya ndikitie gutaukirwo athaithanagirira ruriri rwake rutikae guthira tondu Amoni na Moabi ni mangiamathekereire uguo notaguo na ithui tuiguire tha kigongona kia matu-ini ni tondu wa tha ciaku haria tuhitiirie tondu turi aganu ni herete witi wa thakame maki tondu tuikaine turi andu mendete mbeca ndarugama ithenya-ini ria kuhera magongona mothe ma waganu marutikite kuri ruriri-ini rwakwa ni ndahera ndaguthaitha ndukae gutunina ringi ndaguthaitha ndugaturekererie nduriri ni iguthekana ni igukena ndaguthaitha tuiguire tha turirikane ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa utugi waku ni tondu wa wihokeku waku wi Ngai na wi tha wi mwihokeku wi Ngai mutheru ndakugoca Ngai wareme moyo thikĩrĩria wĩ igũrũ roho gĩgũkaĩra nĩ
ndukae gututiga we mũrĩithi mwega. We wanatongoria andũ aku na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ twakwambararia mũno we ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũrĩrĩ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku. Andũ aitũ me moko-inĩ maku. Athuri arĩa matũnganaga mwaki-inĩ wa voi kaĩ mathire kũ? Jehova me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, andũ arĩa marutanaga mĩtugo na mĩikarĩre kaĩ mathire kũ? Kiugo gĩaku reke gĩtongorie rũrĩrĩ rwitũ. Mĩtugo ĩrĩa ĩrarutanwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, mĩkĩre ya maũndũ nĩ ya kwarahũra maroho, no tũtirĩ na ngwatanĩro na aya mararahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Tũtirĩ na ngwatanĩro na aya mararuta magongona ma ndaimono. Twĩna ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Gũtirĩ thakame ĩngĩhota gũtheria mehia tiga thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ririkana rũrĩrĩ rwitũ. Ririkana rũrĩrĩ rwitũ. Jeremia atũthomithĩtie kiugo-inĩ gĩake gĩtheru na agatwĩra atĩ arũme matigage kwĩnyita njohero taka mekũrũmwo. Arĩmi aitũ nĩ matuĩkĩte a kugĩrĩria taka mekũrũmwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithĩrĩria arũme matua gũtuĩka arũme matuĩke arũmeki. Matua gũtuĩka njamba matuĩke njambaki. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkĩaria na kanua ka mũnabii Jeremia, ũkĩmwĩra ũhoro wa arũme arĩa metuaga ndwaka na arĩa menyitaga njohero makoigĩrĩria ta atumia mena mahu. We ndũtari ũguo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona kĩa ma. Eheria guoya thĩinĩ wa arũme, eheria guoya thĩinĩ wa anake, eheria guoya thĩinĩ wa athuri. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, metaũkwo na memenye. Nĩ tondũ wa gũtuĩka mũtwe thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa kanitha. Nĩ wega we Ngai kĩgongona kĩa ma. We Jesũ nĩwe njamba ĩrĩ ũrũme, nĩwe wonanirie ũmĩrĩru. Ũgĩcira na thamaki othe thĩ, nĩ tondũ ti itherũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndwetigĩrire gũitwo thakame na gũcurio mũtharaba igũrũ, tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Nĩwe tũrũmĩrĩire mũrĩithi mwega. Tũteithie, ũtũtongorie na ũtũrute na ũtũmenyerere. Jehova, eheria roho wa mwĩyendo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa gwĩtua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Eheria roho wa gwĩtua tũrĩ atongu na tũtirĩ atongu. Mwĩtĩo ũyũ nĩ ũrakarĩtio nĩguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we watwarĩria ũhoro wa rũrĩrĩ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa mathaithana marĩa thaithana. Reverend Rachael Wangarĩ, ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ũtungata ũcio guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithi arĩ we ũmũtungate na ũmũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
twehitha handu tutangikinyirika ni shaitani, twetio gitiri waku Ngai uria umaga guoko-ini gwaku kuohotani. Tutumire araika memituki, tutumire araika rui bara, nigetha matugitire na matuhotanire ũru-ini wothe. Jesu mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ Ngai. Nĩ ũkũririkana athuri a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ ũkũririkana atumia a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, anake arĩa metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, nĩ maninĩtwo ũhoti nĩ njohi, nĩ maninĩtwo ũhoti nĩ ndawa cia kũrebia, na njohi ĩno yerekeirio o mwena wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Jehova, ohora rũrĩrĩ rũrũ, mahe kwĩmenya, mahe gwĩtaũkwo, tuhe kwĩmenya, tuhe gwĩtaũkwo. Ũhoti witũ wothe ũrĩire njohi-inĩ, ũcamba witũ wothe ũrĩire ũrĩwi-inĩ, ũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia, na arĩa matigara magaikio magongona-inĩ mahiko cia arũme kwa arũme, magatuĩka ta andũ aka ũkarakara mũno. Turekere Ngai kĩgongona kĩa ma, turekere mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ, turekere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ririkana kũgurara kwa mbare ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma mũrawi na ũkamahingia, wĩ ũcokagĩria arawi mahoya. Twĩ mũhĩrĩga wa arawi, to twĩ mũhĩrĩga wa ũtungata waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũiguĩre tha, na twagĩa kĩrĩko na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma covenant. Twanyitanĩra nao nĩgetha tũririkane rũrĩrĩ rwitũ, tũririkane athuri aitũ, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu mũthamaki wa thamaki, ngone ciacokirio makũmbĩ igũrũ Mwathani. Ũcamba nĩ wagire Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgĩtongorio nĩ mwĩtĩo na roho wa guoya, rũmena na rũthũũro, na tũkĩaga ngwatanĩro. Ngwatio nĩ ciathirire matũũra-inĩ, mũndũ ehuragĩria na hake, no we wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũiguĩrĩre tha no tũhe hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo, ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩte. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, nĩ mega ũmenyithagie, ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, tondũ nĩ ũrĩ ndoraga na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie.
macio nĩ ũthũkĩtie marĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku tondũ nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende no rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku tondũ nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende mũno tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai mĩago ĩrĩa tũrerirĩria ya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ya gũtũikia irima Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tongoria makinya maitũ tongoria meciria maitũ tongoria mĩkĩre itũ ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 thank you hallelujah Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, mũtũũria wa moyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ,
you nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũgatĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa kanya kau atũhe na nĩ twakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na gĩatũririkania ũhoro wa kũhoera rũrĩrĩ rwitũ. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai ekwendaga nĩgetha tũtonye ithenya-inĩ harĩ we na harĩ niĩ, tũmenye twĩna wĩra wa kũruta wa gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Koguo tũkũrũgama ithenya-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ atũmwo 7:17 ũhoro wĩgiĩ kũhoera rũrĩrĩ rwitũ, gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Twĩna ciana cia nyanake, cia airĩtu, twĩna ciana cia tũirĩtu, na twĩna athuri na atumia, ona guka na cũcũ nyũmba-inĩ ĩno itũ, na twĩna tata na mama, twĩna mami na baba. Koguo twĩna wĩra wa kũruta, kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra na rĩa kũmahoera. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo na kũnenehio. Ndĩagĩrĩire gũkinyĩra Bishop Kirio, koguo nĩ ũgũzoom out hanini nĩgetha tũkũhũthĩra ũyũ ĩmwe, reke tũhũthĩre ũyũ ĩmwe, ndũkamake we, ndũkae gwĩtigĩra. Na Ngai witũ akĩrathime timu itũ ya worship band, Ngai akĩmeke wega, nĩ acio mũrona marũgamĩte hau, na Ngai witũ akĩrĩrĩrie kũmarũĩrĩra, kũmahitha na kũmonekanĩra nĩ tondũ wa wega wake. Ndahoya ndathima na irathimo ciaku, irathimo ciaku citire maithori, irathimo ciaku citire kĩeha. Jehova ndathima hakwa na irathimo ciaku, ndoiga ndahoya ndathima na irathimo ciaku, irathimo ciaku citire maithori, irathimo ciaku citire Jehova ndathima na irathimo ciaku. Tucoke harehe timu itũ nĩgetha mamũgeithie na makĩmwĩraga ũndũ. Nĩ makĩraga mũno mũthenya o mũndũ ndakaugie rĩtwa, augie ũndũ wa Ngai. Tũkwambĩrĩria na Nyambu harĩa mũico, tũkwambĩrĩria na andũ arĩa atungu, tũrigie andũ arĩa ceke, tũrigie na andũ arĩa atungu. Koguo tũkwambĩrĩria harĩa he Nyambu nĩgetha ageithie kanitha na atwĩre maũndũ merĩ matatũ. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tagwo Nyambu ndĩ muonoku, Kristo Ngai nĩ amenyereire, ngagoca Ngai na ngambarĩria Ngai mũno hwa-inĩ wa ũmũthĩ, kĩenda kũmũririkania atĩ Ngai gũtirĩ thomia atoĩ. Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ na Ngai nĩ agũtũrũĩrĩra na nĩ agũtũtũranĩria mbara ĩno, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Na mũrigo ũcio twekĩrwo wa kũhoera rũrĩrĩ, tũnyitanĩre na nĩgetha Ngai witũ ahote kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma andũ ake. Na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega tũgĩtindĩka matukũ maya 40, na nĩ njũĩ tũkumĩra tũrĩ ahotani. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Ndũnatwĩra kũrĩa thomaga kanitha? Thomaga kanitha wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũgakorwo na wa monthly prayer next Friday. Ndamũnyita ũgeni mũno mũkĩharĩrĩria gũka. Ndũmere nĩ tarĩki cigana? Tarĩki 3 kuma 6 nginya harĩa Ngai wa muoyo agakenda tũkinye. Amen. Ndũnamahe direction? Njatha-inĩ umĩte Northern Bypass hakuhĩ na stage ya Marũrũi na Kahawa West, in between Marũrũi na Kahawa West. Wakinya hau uge ũigĩrwo Ngomongo woe
tuthira ciringi 50 ugaigĩrwo Theophilus Church thaini na Ngai wa mwene agakũrathima na wĩke maũndũ mega. Amen, amen. Thank you. Nyambu Ngai gakũrathime na gwĩke wega. Tuthie he mkurugenzi ugwĩtwo Pastor Kamau, the keyboardist man. Geithia kanitha. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwirori wothe wa Theophilus TV haria hothe uri ndakugeithia thiini wa itwa ria Mwathani hakwa ngitokama ngahonoka ngenda Jesu ni kuhonokia na kundua umwe wa rũru rwake. Ngenda gukwira igongona riria riothe kana ihinda riria riothe woyaga wira-ini wa Ngai, riria uraruta wira wa Ngai nake Ngai akoragwo ukiruta wira waku. Sacrifice yothe nginya mathaa maya ukinyite wĩ hamwe na ithuĩ ũgĩthathaia Ngai, Ngai akĩrekereria thimo ciake no nginya cigũgũkinyĩrĩra na ngakũririkania kĩrĩa gĩothe ũhandaga no kĩo ũgethaga. Wahanda ũtungata-inĩ Ngai no agũkũririkana, na wahanda kĩrĩa gĩothe wahanda kĩndũ kĩega ndũrĩ hĩndĩ ũkagetha kĩndũ kĩũru, tondũ Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Koguo handa ũtungata waku, handa family yaku, hoera bũrũri, hoera kiria giothe winakio, ona kiria winyiteire na kiria Ngai akwihokeire kihoere, na Ngai ne ukurathima na gwike maundu mega. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Asante sana. Blessed. Thank you Pastor Kamau, Ngai akurathime. Tuthie Pastor Daniel nigetha nake atugeithie. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na ningeto Daniel Maina, ndi muhonoku. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndarikana kiugo kia Ngai thiini wa Jeremiah murango wa 1 kwanjiria kamuhari kemwe. Kiugo kia Ngai gigatwira atiriri ati Ngai akariria Jeremiah akamwira ati ni ndakũĩ utanombo na utanathondekwo thiini wa nda ya mamu wanyu, ati we wi munabii wa mabũrũri. Hallelujah. Koguo tugĩũka Mother Prayer thiini wa mweri 3 mweri ũyũ ũroka, tuke tukimenyaga ati we nĩwe ũcagũrĩtwo, we nĩwe wĩitĩrĩirio maguta, we nĩwe ũthurĩtwo nigetha ũrũgame kanya-inĩ ka bũrũri witũ wa Kenya, ũrũgame kanya-inĩ ka andũ a ndũrĩrĩ, ũmahoere wita watchers kana watchmans. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũrĩitĩrĩria maguta, tũrĩ athure, tondũ Ngai nĩakũĩ ũtanombo nda ya mamu wanyu ati nĩ ũgakinya ihinda ta rĩrĩ ũrũgame nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, ũkombore bũrũri wa Kenya na ũrute marima-inĩ marĩa ikĩtio nĩ ngoma, tondũ we nĩwe ũcagũrĩtwo. Koguo rĩrĩa tũgoka ithuothe mweri 3 mweri wa 11 nigetha tũhote kũrũĩrĩra ndũrĩrĩ citũ na andũ a Kenya arĩa tũtũraga hamwe nao na arĩa twĩtanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thank you Pastor Daniel. Tugeithio nĩ Shiro. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Koma rĩtwa nĩ Shiro kana Sera wa Njiro, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngĩgwa kũmũkenera nĩ gũkorwo nĩ akoretwo hamwe nani na ndarĩ andiganĩria hingo ciothe, na wakwa no kũmũririkania atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina, na gũtirĩ ũndũ augaga na akakũhingia. Mũrathimo. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nĩ ndĩenda ũhe kamera ĩmwe nigetha twarĩrio nĩ Bishop ndagĩka ĩmwe kũrĩa andũ mehithĩte harĩa rungu, tũmemũrĩke na kũu. Tũkũgeithio nĩ producer witũ Kush, koguo akia tawa hau nigetha ũgeithie kanitha ũmũthĩ, no nginya uge ũndũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njatha harĩa ũrĩ nawe nĩ gũgwetha ndĩragwetha, koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo, kwambarario na kũnenehio, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmeraga mekĩre thuti matiguaga, ndũmwakĩrie tawa nigetha onekane wega hau ũguo. Nĩ njũĩ ehithĩte kwĩhitha. Njatha nawe nĩ tũragũkora harĩa ũrĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Koguo ũcio nĩ producer witũ etagwo John Kush. Geithia kanitha, mũnengere microphone ageithie kanitha wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyambu rũgamo hau nĩ tũkũnengera Njatha, batigũcoka kwĩhithaga rĩu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema ni asante kwa usiku wa leo. Mukadoragiri onekane. Amen. Thank you. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Hallelujah. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Ucio murona agitugia gucera kamera-ini ni Pastor Daniel, turamugiria ndaraigua. Kushkigeithie kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema ni asante kwa usiku wa leo. Bwana ameweza kuwa nasi, na kama ambavyo tumeweza kusikia neno katika kitabu cha Acts 7:17 kwamba tukutue wa kuomba na kuombea jamii zetu, tukiweza kuwakumbuka kila ambao wameweza kushikwa, ambao wameweza kukua prison of a certain thing. God aweza kuwafungua na Mungu akaweza kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu akaweza kuwabariki. Amen, amen. Sio newe jethero. Sio newe John Kush na ni producer witũ, na Ngai witũ amũrathime na mwike maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Manuko tũgeithie nake harĩa ikarĩte o harĩa, nĩ ageithie kanitha o hau arĩ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Ndakugeithia mwĩroreri wa THEOPHILUS TV. Marĩtwa njĩtagwo Njatha wa Waweru. Nĩ honokete, Mwathani nĩ mũhonokia mũtũrĩre wakwa. Ngai arokũrathima mwĩroreri ũratwĩrorera mathaa maya, ũtengete kanya gaka nĩgetha tũnyitanĩre mahwa-inĩ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri. Ngai arokũrathima na aroigua mahoya maitũ. Amen, amen, amen. Amen. Thank you, Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩkenagĩra nĩ Pastor Daniel ũrathekia. Haya, Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene. Ngwendaga gũcokia kwĩ Bishop nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no mbere ndaya. Twetereire Apostle Ruben nĩgetha nake agĩtũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bishop akĩarĩria kĩgongona. Twĩna mũndũ gwĩtwo video man ũko tũgeithie, man Kirio kana Kariuki ũko tũgeithie. Nĩ wega muone ciana iria itũtungatagĩra na mũmahoere, no anini mena mĩaka mĩnini, na twĩna young generation maririkanei na aya kũrĩa Ngai amarutĩte. Amwe twambanire na ũkũraya, amwe nao matiarĩ ũguo. Nyambu no anga wakĩrĩ ũguo, ithe ti tha cia Ngai. Koguo no tha cia Ngai, no tũgĩ wa Ngai. Tũgathiĩ na mbere kũmaneana na kũrĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario, gũtũgĩrio, kũnenehio na gwĩtigĩrwo. Kirio no ũke tũgaũkahe Nyambu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ũrenda gũka harĩa Nyambu arĩ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tũgeithio nĩ Kirio nĩgetha tũcoke kũrĩ Bishop. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo makwa ngetwo Karis kana Kariuki, nĩ honokete ngenda Jesu. Ngagĩa na ũira nĩ akũraga nake to nĩ angũrĩte.
na nĩ ahonakanagia anake to nĩ ahonoketie. Ngwenda kũmũtigana kiugo o kĩnini gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 25 from verse 4. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ teach me your ways, O Lord, make them known to me. Teach me to live according to your truth, for you are my God who saves me. I always trust in you. Hallelujah. Atĩ wehoka Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya Daudi ahoyaga akĩra Jesu atĩ nĩ akwenda kũgitĩrwo nĩye. Ũguo na ihoya rĩaku ahoinĩ wa ũmũthĩ ingĩenda wĩre tu Ngai ũmenyeke Ngai ikara ũkĩmenyithagia Ngai mĩthiĩre yaku nĩgetha amĩgitagĩre. Hallelujah. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ruben nĩ ageithania. Praise Jesus. Amen. Muthania gocwo. Amen. Ndi muhonoku ngetwo Ruben Gitau na ndi muhonoku ruci-ini ruru umuthi na ngagoca Ngai ni undu wa kunegeria kanya gaka na nafasi ingine na mshukuru Mungu. Niye hakwa no njokie ngatho muno ni undu wa uguri uria Ngai arekera thiini witu na ndamusombia ni asanti kuanzia siku ya jana alinena pamoja nasi na akatuambia dhini wa Dali 16 kwa albia 41 Bishop alitusomea mahali pale na akatuambia turugamage ithenya-ini. Hakwa ni ndirataukirwo muno na nikio umuthi twarugama ithenya-ini ria ruriri rwitu nigetha tugacina ufumba ururia kana magogona maria agikuyu turutaga matakenagia Ngai matikamukinyirire uru ucio ndukamukinyirire nigetha Ngai ndakarekererie uru ucio thiini witu na ndakarikie guturaga ni undu wa mehia maitu. So ithuĩ tukarugama ithenya-ini, ithuĩ tuhonokete, agikuyu aria tuhonokete, agikuyu aria turongoragia Ngai, agikuyu aria tubuataga Ngai na njĩra cia Ngai, tukarugama ithenya-ini agumucinira ufumba nigetha uru ucio ndugatukinyire Ngai ndakae guturaga ithuĩ aria tutabuataga njĩra ciake. So ni hakwa ni ndataukirwo maundu maingi muno kuma muthenya wa ira kurugama ithenya-ini na Ngai ni aguturathima. God bless you na mukigie na muthenya mwega na Ngai aromurathima. Thank you so much. Amen. Ngai witu amurathime muno muno, ni timu nyinyi muno na ni wega ni tondu no murathie mugitaukagwo ni kiugo kia Ngai kuria Ngai witu aramuroria ithuĩ tutiũĩ, no kihumo kingikorwo gikiega Ngai ni akumutwara kundu kuraihu. Na ni wega ni tondu turanyitanira nawe turi thiini wa itura ria Munjeme Gathanji na tugakorwo tutaithĩtio ni Ngai uhoro-ini wa guthii na mbere na mahoya maitu ma covenant prayers. Na ngagicokia ngatho ni tondu wa timu iyo yothe, ngacokia ngatho ni tondu wa our mom Reverend Rachel, na ngacokia ngatho ni tondu wa andu othe turi nao thiini wa giikaro giki. Ngai witu amurathime na mwike wega. No tuguthii na mbere na mahoya, no ruciu ni umuthi ni Saturday, ruciu ni Sunday, andu ni mekuhuruka, riu tugacoka Monday kana tiguo, na tutaraga normal working days. Weekend andu ni mahuruke, andu ni mathie marute mawira mao tondu uguo ni kwagiriire. Kuhuruka ni kwa Ngai, onake mwene wira mwene thi ni ahurukire, mwene iguru ni ahurukire, mwene ithuĩ ni ahurukire, uguo na ithuĩ tungihuruka Ngai witu ni oĩ gukorwo ari hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni tuthiĩte wega na no igua Ruben ni atigirite gukua tondu ranyita ha gukua Ruben
aranyita biũ no ndegũgĩkua nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ithuothe nĩ tũrĩ na ũrĩa tũrathoma na nĩ tũrĩ na ũrĩa tũrataũkwo na nĩ tũrĩ na ũrĩa tũranyita. Tũrakorirwo tũima itũũra rĩa kũrĩa Njatha-inĩ na nĩ tũranyitanĩire na Pastor Ruci no nĩ twamũtarĩirie ta pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ kũrĩa tũrarĩ na mahoya maya, na tondũ nake nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru kĩroho ũguo ndanahĩngĩka kana tiguo. No andũ angĩ no mage kũnyita, andũ angĩ no mage gũtaũkwo, na nĩ wega kwaga gũkontrolwo nĩ mũndũ ũndũ-inĩ o wothe, weterere ũkontrolwo nĩ Ngai. Tondũ ũngĩkontrolwo nĩ Ngai ũhĩngaga andũ, Ngai agakena na wĩra ũgathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩa Ngai atuonetie na ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ ene kĩoneki gĩa covenant prayers, tiga gũtũ-dictate ũrĩa tũgwĩka, reke tuike ũrĩa tũgũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tuone ũrĩa arenda gwĩka na kanitha wake na ũrĩa arenda gwĩka na andũ ake, ũrĩa arenda gwĩka na bũrũri witũ, tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte Ngai, nĩ tũthikĩrĩirie Ngai, na nĩ twetire Pastor Ruci tũkĩmũtarĩria wega, tũkĩmwĩra ndũkahĩngĩke, no gũkũ tũtirĩ kuo. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgagĩthoma kuo Sunday ĩno niĩ ndirĩ kuo, tũgũkĩmenya kũu nĩ tũkũbangana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrorete kũrĩkĩrĩria na ni ũmũthĩ mũtinahe tũmaĩ mũheire mami wanyu, nĩ ndĩrang'ara mũno ndinakĩmenya nĩkĩ. No Ngai no mwega. Ngwendaga kuga mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai, mũgĩe na ũtorania wa Ngai, na mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, mũkiumagara na mũkĩhũndũka maũndũ-inĩ manyu mothe. Tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao na makaruta indo ciao makeheana. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Na tũkoiga wega wa Ngai ũmũigane, na mũkiumagara na mũkĩhũndũka, Ngai atoranage hamwe na inyuĩ, Ngai amũtongoragie na Ngai amũteithie gũtũnyitĩrĩra mũno na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩ naguo na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atwanjĩra Rubeni ũmũthĩ arakinya mĩaka igana? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. Tumwimbie tena, tumwambie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. Amen. Ngai akũrathime Ruben na ũkĩgĩe na birthday njega. Nĩ ũtũrugĩire keki? Na mũraina na hinya ũguo ũtahe kĩndũ mũrarĩ Nĩgetha wĩigue tũrugithĩrie. rehe birthday ya rwĩmbo rwakwa rwa birthday niĩ ndinaga handũ hatarĩ keki. Ngai nĩ mwega na no wega gũkena nĩ tondũ wa Kariũki. We nĩwe camera operator? Kaya andũ aya akwa mahanĩte atĩa thikũ ici? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ kanitha-inĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũhotanĩre. Tũnyitanĩre nawe Sunday, nĩ njũĩ mamwe agathoma 44 na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega mekũrĩa na Pastor Monica, na ndiramenya kana Pastor Dandy ekuona thigari cia Jehova rũciũ, ndiũĩ kana nĩ akinyire. Nĩ ũmũthĩ nĩ akinyire. Ngai nĩ mwega, Ngai amarathime othe arĩa maratungata na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, kĩromũtongoria, kĩromũirigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni. Augĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, tũrĩagĩre indo cia thĩ nĩ nameni. Augĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, tũrĩaga indo njega cia thĩ nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni. Theophilus TV. Ndoigani woyanaga ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ, kahumba na riri wangorire ruo-inĩ, Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ, Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama ndaikĩtio nyuguto, nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra, mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi, itanabacana ũkĩndirĩrĩra, itanaharaganio wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Wangorire hema-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro, gĩa gũtũra muoyo ũnjoyi ũkĩnjoya, ndanakurumana no kĩndirĩrĩra, mũtirima wa wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo
kumodiare woya ni woyaga Ngai uthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama
THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jesu Kristo, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jehova Ngai, tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane mutura muoyo Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia, hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũhoya Ngai mũtũmbi, tukĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci, twĩhagũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩrutha wĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciamagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciamagarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrĩkanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku, Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio, ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca, wĩ Ngai. Tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie,
Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11 na rikambĩrĩria thaa 2 cia ruci-ini. Ngai arokũrathima ũgĩũka.